na muthuri wake Rigathi Gachagua. Na ni amugeithia muno, ni mwageithika. Nake ni atumana na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 400,000. Yeah. Mutiranyi tũrendera uga. Kuma kũrĩ Pastor Dorcas Rigathi na muthuri wake Rigathi Gachagua. Nao mauga kanitha wa born again ũrĩke na matũma ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 400,000. Shilingi ngiri magana mana. Mutuge marathimo. Wabarikiwe. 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 Wabarikiwe sana. Wow. Wow. No tradi wega. Uweta kwa bishopu. Paulo ndo kuna. Oh baka wapuru. Mutimo ngero herwe. Thank you. Haya. Ya kama mahole. Ndio maana tuna gari ingi muno agetiyo. No hero mo uradi kwithie te mweno uyu. Mweno uyu wina mbeca. Kanitha mwathani akumio. Kûrugamia na iguru nyothe kwambĩrĩria haha. Shoko. Kûrugamia. Kûrugamia. Ucokera gĩtĩo kĩnene. Gucia kĩondo kĩrĩa mbere. Andũ aya Ngai moke marĩ tara-inĩ nginya harĩa ageni gĩtĩo makinyĩte. Etigũi. Tũgerere haha. Ndenda mwena ũyũ. Watu wote hata kama iko simu. Twende tu pale. Usijali, kitu ya kwanza ni kufika hapo. Ukifika hapo usalimie reverend. Twende. Mutigere hii, angalia hii. Ndio ndio mauto mega hapa. Kama ndio waone ino hapa ni yeye. Okay. Yo ha. Kutire hado hagere. Ginya do online neha. Ana baya le bere ndi muraga no yo na bere yakora bo jowe. Do 723 006 332. Odere te kala na ke ko ya mu. No ginya uge kalile ndio na baya mundu mwe uge muhora kai majanse ka ke alai. Hena mundu watikuikarĩte thĩ mwena ũcio. Ndĩrenda angĩkorwo mbeca ciaku cirĩ thimũ-inĩ ũingĩre harĩa ha M-Pesa. Nĩ sawa? Lipa na M-Pesa. Paybill number 247247. Nĩmũrekĩra? Wana na the governor witũ twendete wa kũrĩa Nyeri County Mwarimũ Mutahi Kahiga onake auga kanitha ũrĩke na 100,000. Kĩna gĩtĩ tikai gĩtatũrathiĩ wega. Thank you. Toga lipa na M-Pesa 247 247 0723 006 332. Thank you. Ushuka hea baradi, muradi nao. Oh, madi na nesi. Sawa. Akome na kasini egereria. Urawe na kasini anegere. Dirikania lejo. Esta shiringi ngiri ĩmwe ũrĩa wĩna kaci wetagwo wa mbũgũ na nĩ mũrata witũ mũno na akĩuga kanitha ũrĩke na shiringi ngiri 5 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngiri 5 mam 5,000. God bless you. Shiringi 500 kanitha ũrĩke mũndũ wĩna kaci. Kaigua reverend wanake mũthuri ũyũ ekĩra ngiri 3
nekira ngiri ithano kairĩtu gaka nako nĩgakũhe 500 Isaac 500 Gladys 400 Oroma tuko kũrĩa marigiti twendagia nake kũrĩa marigiti ũyũ akanĩnjekia kana kũnjeheria kũu ngai ũtiarĩ nayo etagwo Lucy nake nĩakũhe 1000 nako matigathiĩ ĩtukũi waruta mbeca Lucy ũgacokorwo harĩa tuge gũtirĩ gũthiĩ Wawerũ 500 Joy Maina 1000 Mase 1000 Steven 500 Amos 500 Mama Jack 500 Igana rimwe 500 magana mana mrata wa Reverend 500 magana meri nyatuma ngiri nongerera igana Lucy athikĩrĩria Reverend ũyũ nĩ mũrata wakwa online na nĩakũhe ini na nĩakũhe ciringi 5,000 ekimũbe witũ aikũhe mwetu 500 400 1,000 Andrew 500 Mariki 1,000 God bless you 600 God bless you 3,000 Mary 50 matatu 1,000 500 igana rimwe na wendo God bless you 3,000 igere thimũ-inĩ ĩmwe haha ici ine Malaysia di account ya Equity Wilson thank you 230 ngiri ithathatũ na magana mũgwanja tũmũhũrĩre wega shiringi 1,000 500 God bless you shiringi 1,000 na 500 mutira mahũrĩra rũhĩ shiringi 5,000 God bless you shiringi 1,000 shiringi 3,000 God bless you shiringi 200 mena wendo 1,000 thank you oyo nacho kagi na indo aigia mundu ahotaga kiria na mundu ahotaga kiria ena kio na wĩra mwega pole ingia kanitha Mara nyagosho ama nilikuwa tutao magari na ndio sawa Reverend na tukete gwaka kanitha. Asante kwenda Golus nĩarata kũrĩa wamũcoa igua na Kenyatta Road nĩ family ĩtwendete mũno Rose na yeye amesimama na kanisa na 20,000. Tupigie makofi mazuri. Labda kuna rafiki yangu. Asante. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Jane Kifu. Kule USA. Na niatuma thimũ-inĩ yakwa nĩatũma ciringi 30,000 nĩ mũrata wakwa no rĩu kĩoro kĩu tondũ nĩ gĩkũrĩka
gitire thambagio ro uguo ino ni macini ya guthambia kioro kiu ani kinde mwiraga wira wa Ngai kwagaga muruti kana tiguo tarugo uyu kioro kiu no nginya murikie ira mundu ucio ngi no nginya kirike tondu rigi takageithanie we Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rigathi na ndiye mromeri wa Reverend Maina, tukiamini prophets, bishop, Reverend no more than my pastor. Ndorige da kumwira nende muromeri muno and I'm a silent follower. How kana adogimetaga others ndiye arama kwa follower. No kindu kimwe da Kûrugamia nakio ni kanitha uria ibatie guthii na mbere na no nginya ngataranĩrio harĩ kĩgongona gĩkĩ no harĩ andũ maũndũ maroraga thĩinĩ wa kanitha tondũ tũkĩrora gwaka ti nyũmba gwaka nginya nĩ nyũmba andũ the other services that are second ningĩenda kũrũgama na macini ici ti cia gũthambia kĩoro floor nĩ gĩko kĩrĩa kĩingĩraga kĩoro wani wa flash kĩoro kĩu gũthambia maĩ macio koguo ndĩrageria kũgana njĩra ĩngĩ nĩ tweherie exhauster maĩ macio makĩrutwo kana tũkĩ-exhaust maĩ macio kuma kĩoro tũrĩmacokagia tũkamathambia no moke irrigation koguo wĩra wothe wa exhauster tweherie na he macini ingĩ itarĩ haha na nĩ Kûrugamia na kanitha nginya Ngai ateithie tũtigĩrĩre wĩra ũcio no warĩka kuma nyũmba yani kuma harĩa wa flash kĩoro maĩ ma kanitha ũrĩa tũrĩmabanga nĩ tũkwaria na Reverend na timu yake na contractor atĩ kĩrĩa gĩothe kĩutire mwisho wa kĩndũ kĩrĩa we ugaga nĩ gĩakinya mwisho rĩ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kĩndũ kĩngĩ hau maĩ macio matuĩka nĩ twa flash nĩ twatene kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũngĩ na maĩ macio nĩmo magũtũma greenery cia kanitha ciũke namba igĩrĩ although ũcio ti ũndũ wa ndagĩka ĩno no no tũkũnyitanĩra na inyuĩ maĩ maya ndĩrona makĩnyuo na cuba harĩa Ngai ateithie na nginyanĩria kanitha nĩ niĩ no nyende mũno Kûrugamia na kanitha maĩ ma kanitha ma cuba matikanagũrwo tũthondeke maĩ ma kanitha tondu kĩoro gĩkĩ ti gĩa kawaida na maĩ ma kĩoro gĩkĩ matiumaga na nja na gũtirĩ ma nja maikarĩra ũhoro ũcio tũkwaria na construction team na ũhoro wega athikĩrĩria Dorcas nĩ mũraigua waheshimiwa aitũ ũrĩa maroka na wendo oigwo mheshimiwa Rigathi Gachagua tiga auma kũrĩa Kajiado agũkaga haha ona atũmane ciringi ciake 400 na ithuĩ mũtiacikenerera rĩu rĩ twĩna waheshimiwa angĩ marĩ njĩra twĩna our former vice president Kalonzo Musyoka okĩte haha na timu yake yothe timu ya murata wake wĩtagwo baba yao Waititũ no nĩ kwendaga kũmwĩhoya tu andũ a Ngai waruta mbeca tiga gũthiĩ ĩtiguo nĩ ũru mũno makinye makorage gũtirĩ andũ gũtinda akĩmatarĩria nĩ tũkũihũrĩte gũkũ rĩ ndĩra make sense ĩngĩ make sense wega hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa aingĩra na agagĩkora tũrĩ okay na kama gũtirĩ kũndũ kũngĩ wathii ona mũthĩ nĩ sana nĩ twĩgwo gĩkirĩrio oro hau ũrĩa cigĩte makorete bishop haha akũgagĩte kũruta igana arutaga memana ona no nakũrinwo matirĩ itherũ kana itiguo ũguo ndakũthaitha ĩra mũndũ ũcio ũngĩtiga gũthiĩ Emre. Oh. Odolio. Mada nyamosho kanitha wa Blue Springs. Tũrũmũthĩ tũtikwĩta born again, no twĩtire Blue Springs. Kama rĩtwa ũrĩa born again njĩtagwo Ann. Ndagwo na Nairobi. Nairobi no nginya ũbange wĩra. Hapo Priscilla wa imani. Tumpigie makofi mazuri. Asante. Ndio ndio kelele kwa tena. Nikilia Reverend. Mûtumia oyo. Nekira ciringi nginenge account-inĩ.
30,000. Tumuhũre rũĩ wega. Brother ya Kenya kũmũtũmĩte na ngiri, sasa mimi kunageria reverend ya kũnyita. Brother ya Kenya kũmũtũmĩte na ngiri. Mũhĩa wa maingĩ nĩ amuongerera ngiri ĩmwe rĩu yani aratake. Oh sawa, sorry basi. Mũhĩa na kuongerera ngiri ĩmwe. Nĩongerera mbeca nyingĩ. Joyce nĩ akuongerera ngiri. Nĩ akuongerera mbeca nyingĩ. No nake nĩ akuongerera 2,000. Nake Priscilla wa Imani nĩ aruta 2,000. Ikira harĩa tendini-inĩ. 247 247 0723 006 332. Andũ Ngai no tũrathiĩ wega. Tũgũkinyĩte haha. Oh, wow.